Maita maingĩ tuonaga Samidoh agĩthiĩ na mbere wega agĩ-smile mũno rĩrĩa araposti mbica na videos gũkũ nenda-inĩ, na tukona ta maũndũ marĩa mahanĩkĩte gatagatĩ ka mũtumia wake wa mbũri nake ũrĩa mambĩrĩirie nake kamũtũrĩre ta mataramo affect. Na Samidoh rĩu nĩahithũrĩtie atĩ ti ruo rwa ndigano na kĩhiko gĩake ataiguaga, no akauga atĩ ahithaga ruo rũu thĩinĩ wa smile yake. Mostly tuonaga Samidoh agĩthiĩ na mbere gũkenerera mũtũrĩre nĩ ũndũ wa wendo mũhiũ ũrĩa aronio nĩ Senator Nyamu, na tukona nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa Senator ndaramisi ciana ciake iria magĩte na ex wake Edday, na nginyagia ndaraigua thithi ona hanini nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa angĩkorwo aragereria mũtumia wake wa mbũri na ciana ciao. Samidoh rĩu aronia followers ake atĩ rĩu family yake na Edday nĩ aramamisi na no ende gĩkeno gĩkorwo gĩgĩcoka mũciĩ-inĩ ũcio wao. Augĩte we kũrĩ na njĩra ĩrĩa akoragwo akĩonania ruo rwake, akiuga andũ mationanagia ruo in the same way. Andĩkĩte akauga, and I quote, "There is a Japanese saying that says each heart has some pain, only the way of expression is different. Some hide it in their eyes while others hide it in their smile." No tutaure ndũmĩrĩri ĩno ya Samidoh na smile ĩrĩa ĩkoragwo ũthiũ-inĩ wake hĩndĩ ciothe thengia wa ruo rwa gũte mũtumia na ciana ciake, na thengia wa gũcemania na Senator ũrĩa ũmonagia wendo mũnene mũno na wega ta wega akamũciarĩra nginyagia twana. Na nĩwaigua ndeto ya Samidoh ĩrĩa agĩkorwo akiuga atĩ kũrĩ na ka Japanese saying karĩa kaugaga atĩ mũndũ onanagia ruo na njĩra ciake, akauga the only difference is the expression of that pain. Akauga some hide it in their eyes while others hide it in their smile.